Ibuku rĩa mũtũrĩre. Tutingihota kurugamia matuko maria maroka, ona tutingihota gukorwo tugicokia thutha matuko maria mahitukite, na kwoguo undu uria mwega muno gwika na muturire witu ni guikara mahinda maya turi kumahuthira wega, nigetha muthenya wa rucio tugaikara muturire mwega. Ati tutingihota kurugamia matuko maria maroka rucio kana kiumia gigoka kana mweri ugoka kana mwaka ugoka, ona tutingihota gucokia thutha matuko mahitukire. Oko ni muthenya wa ira, kiumia kihituku, mwaka muhituku, macio ni mahitukite. Undu uria mwega muno gwika na muturire witu ni kuhuthira mahinda maya twina mo ndagika ino wega, nigetha muturire witu wa rucio, muturire witu uria ugoka ugakorwo wi mwega. John Wahianyo.